Haya, alright. Eno ni tabarira ya Kigosho Live. Ni korabo ya Pastor Charles Wachira keriwa Prestige. Tue platform ine ya Pacific West Television. Dhini wa nyumba itagwo Pacific Towers. Gorofa ya 22. Na muthikiri na mwera ni turakunyita ogeni. Ohote na ni turakuria oshare link ino. This broadcast na utume request yaku ni tukumithoma na tuguthakira rwimbo ruria ukwenda na riu ni kunyita mundu gwitwo Pastor Charles Wachira na ndona ni mokire na mugeni atugeithie soke atwire what we expect today. Karibu sana Pastor Charles Wachira. Thank you muno mwiroreri witu na niturakuria guku niko turecemanagia o muthenya wa Wednesday kuma thaa 11 na nginya tugatwarana uguo na ngikwa we hau no wende gukorwo kinyitanira hamwe na inyue na ithui unginyere kana ukinyira mundu ugwitwo keriwa Prestige na ha twi ngorofa ya 3 Pacific ni 22 ni lift ya batana ihenya wakinya na ihenya wesire ni kira ni ya 3 kabisa. Thank you so much. Na nitukugeithio ni mugeni witu muthenya wa muthi aronire tukigoca arauga ndegutigwa na thutha na ni guka tugoce hamwe nake na ni ekututethereria mwena wa backup. Thank you. Praise God. Hamarito makwa jitagwo Phyllis Wawira. I'm privileged to be here. Ninyedete kugosa na ninyedete kuina. So every Wednesday you are welcome to worship with us. You are welcome to praise with us. Todo Ngai akoragwo goci-ini wito na Ngai ona tungiaga kumuhoya ugoci witu ni umukinyagira na njira nene. So every Wednesday you are welcome here. Togwa mwero ni Pacific Towers. Welcome. We worship together every Wednesday. God bless you. Na ni mukurathimu. Amen. Thank you. Muno ni ngukuria ututongoria na mahoya. Yeah. Okay, let's pray. Mwathani na Ngai the witu toka mbere yaku hwaini wa mothe tukenda gukugoca tukenda gukumia ritwa riaku tondu wi Ngai mwega wi Ngai munene. Thank you Ngai ni gutukinyithia mahinda maya Ngai ti kwendeka muno uri otwendete no ni tha ciaku itukinyitie haha Mwathani cuthiriria wone kiugo giaku kiugaga ati whenever 2 or 3 are gathered in your name you are there. Mwathani tuwe gatagati gaitu twika kiambiriria kiega gitagati kiega ona kirikiro kiega Mwathani amukira goci witu tondu goci witu umite ngoro citu thiini Mwathani angikora gatagati gaitu na gatagati gathikiriria itu ona eroriria aitu ati kwina ibatara menario Mwathani kuhetukira goci witu Mwathani nitwe ni ukuhingia ciiraniro na ni tondu wi Ngai mwega. Thank you Ngai ona aria me mucie Mwathani twamahoera ciana citu aciari aitu atumia aitu athuri aitu Mwathani twahoyo marathimio haria mari amukira goci witu Ngai na njira nene. We are here to worship you, we are here to praise you because you are in our praises. In Jesus name twahoya na twetikia. Amen. Sio mimi ninayeishi Yesu ndani yangu, sio mimi ninayeishi Yesu ndani yangu, sio mimi ninayeishi Yesu ndani yangu, sio mimi ninaye
sio mimi ninayeishi, Yesu ndani yangu, sio mimi ninayeishi, Yesu ndani yangu, sio mimi ninayeishi, Yesu ndani yangu, sio mimi ninayeishi, Yesu ndani yangu. Sema sio mimi ninayeishi, oh Yesu ndani yangu, sio mimi ninayeishi, Yesu ndani yangu, sio mimi, Yesu ndani yangu, sio mimi, oh sio mimi, Yesu ndani yangu, tondo tinie Jesu theine wakwa, nema tinie ndoraga, Jesu lewe wakwa, leu tinie tondo tinie Jesu aine wakwa, tondo tinie Jesu theine wakwa, tondo tinie Jesu theine wakwa, tondo tinie, oh tondo tinie, Jesu theine wakwa, Jesu theine wakwa, Jesu theine wakwa, Jesu mwega, Jesu theine wakwa, Jesu theine wakwa, Jesu theine wakwa, Jesu theine wakwa, Jesu moyani wa moyo, Jesu theine wakwa, Jesu moyani wa moyo, Jesu theine wakwa, mutumenyereri, Jesu theine wakwa, oh Jesu theine wakwa, indele ya Israeli manyitetwo memegwate, aria manyitete mameraga, tuinire inyimbo iria mwainagira Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwariore mũtukenie, hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitetwo memegwate, aria manyitete mameraga, tuinire inyimbo iria mwainagira Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwariore mũtukenie, kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ
twacinaire woira aria matonyorũragia mamenye wothe mũro wa mũndũ orete nĩ more tũtire aigai rĩa ũkombo kaĩ mũtoe You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific Waves. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific Waves. Haya muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves Television, giki ni kigoco ndugathiore na ndukagonye mitambo yo na haria ngita-ini twina Pastor Charles Wachira na mwena uyu ungi my sister Njetawa Wawira kana Fide. Yeah. Na turamena ni kigoco ni korabo ira korabo ya Charles Wachira ya Kiri Prestige riu ni korabo ya andu atatu itagwo atia itagwo o korabo try korabo ha muthikiriria na mwiroreri ndugathione ndukagonye mitambo ino ni turathie na mbere. Asante sana, karibu Wachira. Thank you. Jehova mwathani kumoke ambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagĩtagĩra nota nĩ mũingĩ mona ũgociro gũcokerera Jehova mwathani kumoke ambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagĩtagĩra nota nĩ mũingĩ mona ũgociro gũcokerera Shiro ushokerera Idea ndungata ciaku ciemagara Utaporoketie moko igororero Umona ugociro gucokerera Iriu nimenyete uria wi hinya muingi Witagwo Jehova munene wa ita Uria witongorerie matiotagwo Umona ugociro gucokerera Iriu nimenyete uria wi hinya muingi Witagwo Jehova munene wa ita Uria witongorerie matiotagwo
thani moike kumana ogaciro gucokerera kumona ogociro gucokerera baba endera ndungata ciaku ciaumagara utaboroketie moko iguru ria kumona ogaciro gucokerera ire unimenyete uria witawe muingi wetagwo Jehova munene wa ita aria witongoreria matiotagwo kumana ogaciro gucokerera indie kumona ogociro gucokerera baba endera ndungata ciaku ciaumagara utaboroketie moko iguru ria kumana ogaciro gucokerera Joshua erire Ngai mbara ya nenea yuanire rugame o auriri nĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa mona ũgociro gũcokerera ĩni Joshua erire Ngai mbara ya nenea kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera endera ndungata ciaku ciaumagara utaboroketie moko iguru ria ĩni kumona ũgociro gũcokerera ĩni Petũro na Johana makora kĩonje mahoya theni na matiarĩ nacio Petũro agĩkĩra ũkĩra wĩtware kumana ogaciro gucokerera ĩni kumona ũgociro gũcokerera ĩndĩra ndungata ciaku cioimagara ũtaboroketie moko igũrũ ria kumana ogaciro gucokerera ĩni kumona ũgociro gũcokerera ĩndĩra ndungata ciaku cioimagara ũtaboroketie moko igũrũ ria kumana ogaciro gucokerera ĩni kĩonei nĩ wendo tarĩ atĩa ai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani ĩhutia rĩake rĩwe Ngai wakwa igekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba ũrori ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ na nĩ njũĩ akuoranĩrio ndũkanana nake Jesũ. Sorry? muthikiriria na muroreri wa Pacific Waves kigoco turathi na mbere wega ririkana ni kiariwa press ni korabo ya kiariwa Prestige Fide Sister Fide na Pastor Charles Wachira nio me mitambo-ini na no turona washirika no marathi na mbere na guka na ndugathire nukagonya mitambo ya Magi Kings akanjira mitambo-ini nake Kioko etagwo Mubango agatwira mutambo-ini Chris aratuthikiriria ekuria mwana wa Bellevue. Asante sana Jenlea akanjira mitambo-ini Bishop Gideon Macharia akanjira mitambo-ini andu akuria Kirinyaga maraiga othe they are locked. Asante sana ndugathione ndukagonya mitambo yo ithwe turi haha. Okay.
You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific, Pacific Waves. You are watching Nimepoesha. Pacific Waves Television. Nimepoesha hapa. Hapa. Nimepungusia hapa. Okay. Haya muthikiriria pole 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 na mundu gukinyite kawaya na riko turathondeka twina mundu gwitwo Sister Fide wa wira, twina Pastor Charles Wachira ni kigoco na twina Kelly wa Prestige na no tume request yaku namba ino ndaguikiria hau. Yes. Ile unimenyete uria wi inya muingi witagwo Jehova munene wa ita aria wetongorerie matiotagwo kumona ugociro gucokerera kumona ugociro gucokerera ĩndĩra ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ugociro gucokerera. Manyita mwathani na makimuraga muthenya wetatu ni wamuriukirie akiuma kuria kuona utani muingi kumona ugociro gucokerera kumona ugociro gucokerera rĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ugociro gucokerera. Unimenyete uria wi inya muingi wetagwo Jehova munene wa ita aria wetongorerie matiotagwo kumona ugociro gucokerera kumona ugociro gucokerera rĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ugociro gucokerera. Wetagwo Jehova munene wa ita aria wetongorerie matiotagwo
kwa imwe turagukinyira imwe kwa imwe kuma guko Seattle Washington mwena wa America na ngikoro guko mwena wa America we karibu sana no twandikire ndomereri nguhe thini wa namba ya oro na hau thini wa screen ona we no uke Fidelis atwethe nginya atona kuria turi. Asante sana ndugathiore no kaonye mitambo yo nyike tukerwa Prestige onene hau mundu uria we haria ngitaine tukamwita Charles Wachira ni mutungatiri munene wa kore JCM Seattle United States of America. Aya na ndukigiretio gukira ondancira mwathani Daudi engira nginya sikia uka tugigukinyira imwe kwa imwe kuma guku Tacoma. Tuko Studio B Pacific Towers 22nd floor. Onene hau Kayoyo wakiro ndimwendete Kayoyo wakiro ndimwendete Kayoyo wakiro ndimwendete Ndimwendete mwathani na ngoro yakwe kamwenda Yo wakiro ndimwendete Kayoyo wakiro ndimwendete Kayoyo wakiro ndimwendete Ndimwendete mwathani na ngoro yakwe kamwenda Ikiondira muinira nikumwenda Ikiondira muinira nikumwenda Ikiondira muinira nikumwenda Ndimwendete mwathani na ngoro yakwe kamwenda ririkana nĩ mĩtambo ya kwendete mĩtambo ya Pacific Waves Television nĩ ngoroba ya 22 ĩni tũgĩkũrehera tabarĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Ikiondira mugoza nikumwenda Ikiondira mugoza nikumwenda Ikiondira mugoza nikumwenda Ndimwendete mwathani na ngoro yakwe kamwenda Umuoe muciĩ wakwa nikumwenda Umuoe muciĩ wakwa nikumwenda Umuoe muciĩ wakwa nikumwenda Ndimwendete mwathani na ngoro yakwe kamwenda Niĩ nĩmenyete thĩno ndĩ mũgeni Ndetereire o mũthenya mwerũ Ikĩondira oya ũmĩrĩ Nĩguo baba ndorie mũthema Gũka Jesũ kanĩngwetereire Gũkũ mũthĩ ũyũ ngirĩrĩria Ngoro yakwa ĩiyũrĩte thayũ Nĩguo baba ndorie mũthema thĩ Okajeso utie mũtũrĩre wa mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kĩgoco Live korabo ya Pastor Charles Kerry Prestige na Sister Nyawera. Mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mauti ũkamwambararia nĩguo marĩanĩre na nene we wĩ Ngai na ndohana mũndũ ũka Jesũ ũkanĩngwetereire ũko mũthĩ ũyũ ngirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrĩte thayũ nĩguo baba ndorie mũthema wĩ mũndũ ũmwe warĩ mũtumumu rĩĩtwa rĩake etagwo Batimayo nĩguonire Jesũ akĩhĩtũka akĩmwĩra Jesũ njiguĩra ũka Jesũ ũkanĩngwetereire ũko mũthĩ ũyũ ngirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrĩte thayũ nĩguo baba ndorie mũthema Okajeso uririkanie no hutie mũtũrĩre wa mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa tabarĩra ya Kĩgoco Live. Ririkana nĩ korabo ya Pastor Charles Wachira Kerry wa Prestige na Sister Fidelis Nyawera. Onawe no ũnyitanĩre na ithuĩ coming Wednesday tukage ĩmwe kwa ĩmwe kuma United States of America.
wito Magi Kingsley Ehe. atwaritwo kiria vacation kuria Hawaii ni muthuri witwo Magi Kings Mwathani. atwaritwo Hawaii Ehe. vacation Ehe. ni muthuri wake Ehe. riu arakuria ati rwimbo ruu ati rwimbo ruu rwa uka Jesu ati nari korwo no rucoke ati ndananyotoka Ati tena. kwanja arandikana githungu akiuga atiriri I didn't get enough of that song. Ati de Hawaii de kiriari na Emmy Chris ne aratwira tuthikiriria kule mwena wa Bellevue nake Jane Lea nima netuma tukoro nake aratwira aratuthikiriria Jane Lea nake ati Space Needle tandu othe matarathi wira umuthi. Haya, Camera Sounds agatwira aratuthikiriria kule Waitonga kuria Everett na aratwira ni athungwa ngatwara ku na andu othe nginya Kirinyaga maraiga memete ndiramenya umuthi niki andu a Kirinyaga maingira uguo kwina ndo itingira mundu wa Kirinyaga aba. Kirinyaga is well represented. Haya abo tabonegere request Magi Kingsley oroko ni fungo igire. Okay. Ikwenda hara ni usia ko ndirathoma message Sami Mulio kirendera kona kole githora 45. Asante sana Shiro Annette okajira we Korea Atlanta Georgia, that's my daughter. Asante sana ona kableso karajira karathikiriria ge Korea gwito mwana wa Gatukuyu Blessing Carey. Asante sana Shiro Prestige. Asante sana Boshari Wabo. Asante sana Noto medumleri guhe Nini wanabeo Mundo mwe wale motumu Etwa yake tago Patimayo Egwanire Jesu aketoka Akimwira Jesu atigwera Oka Jesu okane kwaterera Oka mothe oyo kirereria Oro yakwa eyoria na thayo Egwa baba ndoria mothe mothe Gitateo wa migureko Kai wa githaka ndugathiona ndukagonye mitambo yo We mondo mwe wale motumu Etwa yake etagwo Patimayo Elionire Jesu aketoka Akimwira Jesu atigwera Yorutaga mutheni ciara-inĩ ya mauti okamwa baraya Egwa mareanĩre na nene Wewe Ngai na ndoa na mũndũ Oka Jesu kanĩgwetereire Ũka mũthĩ ũyũ kirĩrĩria Ngoro yakwa ĩiyũria na thayũ Egwa baba ndoria mothe mothe Ona nĩ hau Magi Kings ngona andũ othe a Fulbright Theological Seminary megũkũ mĩtambo-inĩ matongoretio nĩ Dr. Githuku. Asante sana Magi, nĩ ndĩrakuona mũtungatĩri gũgũtũ Charles. Asante sana Philip ũratwĩra ũratũthikĩrĩria kũrĩa mwena wa Takoma Nekunda. Asante sana ona mami wa Fide auga ndagĩkoma mwarĩ mĩtambo-inĩ. Asante sana tũrakuona mamwe kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Karibu sana andũ othe a Gĩbingoti kĩa Ngwacĩ maranjĩra me harĩa ona harĩa karĩma-inĩ ga Kangoco atĩ nĩ maimĩrire kwendia ndũma na ngwacĩ. Asante sana ona Sagana na Kagio me mĩtambo-inĩ. Karibu sana ndũgathiĩ na ndũkagonye mĩtambo ĩyo. Namba ya kwandĩka ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo ũrona hau na ĩgũtũkinyĩra gũkũ studio. Ririkana nĩ Pacific Towers ngoroba ya 22 United States of America. Nĩ tabarĩra ya gũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe ya Kĩgoco Korambo Live tũkĩnyitana na Pastor Charles Wachira, Sister Fides Nyawĩra, Keriwa Prestige nake Camera Sounds nĩwe ũranyitithania mĩtambo na harĩa thutha. Ndũgathiore na ndũkagonye mĩtambo ĩyo. Tumwatũrĩra Mwathani wa igũrũ mũrĩthiaga na mũtinoge ũrĩa ũmbokaga na mathaa
Ni korabo right. Kigoso non-stop. Korabo ya Pastor Charles Wachira Keri Prestige na Sister Fides Wawera. Otire kuna menyithanio Gotire mawera kouto gasemania. Gotire mawera kouto gasemania. Eni netoka inaga kouto gasemania. Netoka inaga kouto gasemania. Ekaende sone mwega.
geithia mũndũ mwene nĩũmwendete we moko na igũrũ goca Jesũ irio ciothe mwene nĩũmwendete we moko na igũrũ goca Jesũ. Gũkũ gwa Pacific Waves maũndũ maikaraga ũguo. Ririkana no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ namba nĩyo 2-6-6-3-3-1-5-2 na ndũmĩrĩri ĩyo nĩgũtũkinyĩra gũkũ studio na tũkũmĩthoma. Nyĩmbo icio ciothe tũrathaka nĩ iria mũratũtũmĩra na mũkaiga nĩ mũkwenda tũmũthakĩre. Asante sana, ndũgathiore na ndũkagonye mĩtambo ĩyo. Ataitũ arĩa angĩ ĩmwe matũmenaga no Jesũ ndagetĩkĩra gũtũtega nyotene ĩnigethia mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete we moko na igũrũ goca Jesũ gethio ciongĩ ũmwĩre nĩũmwendete we moko na igũrũ goca Jesũ. Ĩniĩ Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria Nĩwe arĩ kuo mũthero ũcio nowe no ariria twatatũ mwaki-inĩ nĩroke irima-inĩ rĩa mĩrũthi mũng'orire mwatũka-inĩ mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Ngai ũkĩgiria gĩgakuĩra kuo. Ona ũngĩkorwo wĩ mwatũka-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ ena ũhoti wa gũkũruta kuo. Asante sana. Gĩkara ho mĩtambo-inĩ. Nĩgetha ikũnduta kuo Menyithia rĩothe makuĩte ngoro maracuria maitho mao mothe mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte. kumĩkia Ngai ikũnduta kuo Menyithia rĩothe makuĩte ngoro maracuria maitho mao mothe mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte. nĩwanjomorire mwatũka-inĩ mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba ũkĩgiria gĩgakuĩra kuo. Eniere ũriganĩrwo nĩ mathĩna Atĩ o twarĩa maĩ mathereraga na rĩrĩa ũkomete kahurũka ũtukũ warĩ wena ta kĩroko. nĩwanjomorire mwatũka-inĩ Mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba ũkĩgiria gĩgakuĩra kuo. Oni ũguo. Ngai witũ ena ũhoti wa gwĩka marĩa mothe mũndũ atangĩhota gwĩka. Mũthikĩrĩria mũrore ikaro hau, tũragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ United States of America thĩinĩ wa Pacific Waves Television, nyũmba ĩtagwo Pacific Towers, ngoroba ya 22. Na onawe karibu sana mũthenya wa Wednesday, mũthenya wa gatatũ kuma thaa 11 nĩguo andũ makinyaga. Asante sana. Ũcio ũrona hau nĩ Pastor Charles Wachira wa JCM kũrĩa mwena wa Tacoma. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkuria na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkuria na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtwara ũrĩ o Ngai wemenyagia nĩ maũndũ na makaguoyohio nĩmo gũikanagĩria nduma-inĩ gĩtakũndehere ũtheri. Haya Magi Kings ũrĩa tũrehagĩra tabarĩra ya Faraja Show
ndakona mitambo-ini na urikagie vacation yaku Hawaii nituragubatara haha kigoco-ini. Asante sana. Waisiraeli mwĩũkome werũ-inĩ wewe wa mawĩrĩrie mĩgate tambura ũkĩrerwo mũno makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'ara ũiye nĩ njũĩ atĩ nĩ wa Ngai na gũtwara ũrĩa Ngai wĩmenagio nĩ maũndũ kano kaguoyo yothe Pacific Coast Television. Asante sana. Aya he muthikiriria ndirona aranjira ati niendete ngerekano cia Pastor Charles Wachira. Tukirikia Pastor Wachira ni gukuhe karugano kamwe ka ngerekano ucio ni muthikiriria muroreri urandika uguo kuma kuria kia Ngwacĩ mwena wa Kĩrĩnyaga andũ a kũrĩa Gĩbingoti harĩa kĩa Ngwacĩ marauga nĩ maimerire kwendia ngwacĩ na kĩrĩa na ndũma na nĩ maragũthikĩrĩria. Wow. Asante sana andũ a kũrĩa Fulbright Theological Seminary marauga me mĩtambo-inĩ Gona Magidara Chomaraga me mitambo-ini. Asante sana Dr. Githuku na Jennifer maratũthikĩrĩria me kũrĩa mwena wa Rekura handũ mathire kũrĩa lunch. Asante sana Philip ndĩrakũrĩa mitambo-ini onawe Lilian. Asante sana Ngai mũrathime Bishop Isaac Ndegwa wa kũrĩa kanitha wĩtagwo kũrĩa Federal Way. Bishop Steve Jenga ũranjĩra wĩ mitambo-ini. Asante sana. Tweke pindi cha lala salama mwerekeri wa tabarĩra ũratwĩra tũtigĩtie ndagĩka 10 tu koguo angĩkorwo he rwĩmbo ũrenda tũgũthakĩre tafadhali ikia atiga thate atũiye ndagĩka atĩ ndangĩongerera ndagĩka 10 na ũringane harĩa ona ciaku cia kũheana ngerekano rũgano rwa ngerekano. Okay, nĩ kĩgoco non-stop. Nigetokeri wa Prestige na kule unaona hali gita-inĩ na keyboard to Pastor Charles Wachira wa kanitha wa JCM gũkũ United States of America. Na kerere ngathe unaona hau rĩ etagwo Sister Fides wa wĩra. Tũkĩrekereria nĩ agũtũgeithia na twĩra aimĩte kaũntĩ ĩrĩkũ?
Ngai we no tororaga nama na ridole yo iro ni dai Nibio tokinyagiriria tugi Ngai we no tororaga na ridole yo iro ni dai Nibio tokinyagiriria tugi Otukuriria tuitoro Nibio torangagirai Kago que gato ringaringa Iutukuri atu itoro Benibio toranganira Inakwaro kago que gato ringaringa Ikumaira dirore arioa Okinya idoirore arioa Ikwara Jehovana irerogotu Ikumaira dirore arioa Okinya idoirore broadcast ino na ke tuka wa ukirathimo ni ke toka wa Prestige CEO Pacific Waves Television Iutumanga pura yure kaye ukabunya theno yothe ikiubegyo the moru gigakuo iutumaga nyeki pure Githuraigia 45 magatora memetaboine ona thoko ya mahiga asante sana kore mwana wa ndura kiandutu marajira memetaboine asante sana Thika Road nehende marathie wera asante sana hemo thikiriria rajira arato thikiriria ethini wa bathi etagwo Virginia Coach thanks so much Kaga guku ikule wothe kwime omo iwothe gwitanagio nawe ona kuria kuriku muno ni iruone rwathekaga ona rina inya muingi otire ruri rwa gukaria otire nderuri rwa gukaria otire nderuri que gaya ni alanjata mugea irarioa ya gereando a cruderi motu como el yo que gaya ni alanjata no ni ne toa de caga ona tuena iña muri o tirende torito a bucaria umaira de lorarioa wakinya ido Quiña y no era
andå a Gath othe maraiga me mitambo-inä nginya kårä mwena wa Dubai. Asanti sana ona inyuä mä kå rä UK. Asanti sana. He må ndå ranjä ra arathikä rä ria kå ndå gwä tagwo Eswatini iretagwo Swaziland. Asanti sana. Ririkana no tå me ndå mä rä ri yaku nguhä thä-inä wa namba ä yo ndä rakwä kä ra hau mä tambo-inä. Nyä mbo ici ciothe rona tå gä thaka nä iria må ratå tå mä ra. Wageithio nĩ wanja. Wageithio nĩ wanja. Wanja ũhoro waku nĩ wanja wa Sari kana nĩ wanja ũrĩkũ? Ĩgũkwĩra wanja nĩ twageithio. Iraĩri rĩrĩa maringire rũĩ Jorodani nĩ maringa rũtwa yaiga ũkĩhande rũĩ gatagatĩ nacio cianyu ingĩkamũria ũgaciĩra ĩrĩa moimaga Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaga thutha iria-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga wona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga wona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Agũtũma gũtũre kũririkana gwathĩ nĩ Jehova watwĩkĩire maũndũ marĩa ũrĩtwĩkagĩra nĩtũrĩkagwo andũ agũtũma gũtũre kũririkana gwathĩ nĩ Jehova watwĩkĩire nacio ciana citũ ingĩgatoria ũgaciĩra rĩrĩa wekaga ũguo maũndũ mothe marũgamĩtio mũgambo waku wathĩkĩrwo guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga wona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Ndĩratheka nĩ tondũ wa Magi Kings. He Bishop ũtũgeithĩtie etagwo Bishop Isaac andĩka gospel ndanandĩka kanitha wothe ndũngũrĩte nĩ gospel. Okay, thanks so much Magi Kings nĩ kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩrio. Koguo Bishop Isaac Ndegwa wa Gospel Outreach Church kũrĩa Ciaro, that's my bishop. Ona ndikũmenyaga nĩwe tondũ nĩakwandĩkĩte wega. Asante sana andũ othe Gospel Outreach, karibuni sana. Judy nĩ ndĩrakuona mĩtambo-inĩ. Asante sana Pastor Esther ndĩrakuona mĩtambo-inĩ. God bless you. God bless you. Maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai na mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrĩ mĩambato na mĩkũrũko mĩkũrĩndĩ mũndũ aiguaga kinyĩte mũico agakwa akaigua atangĩte kĩrĩgĩrĩro nĩ kũnyarirĩka ona gũthĩnĩka no gũkena nĩ ũrĩa ũringanaga eũmĩrĩire na ndakwe ngoro acatigithĩria ũcio nĩwe mũgiginyania agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya kayũgĩrĩtie maigano karĩmwe ũkĩrogeria ũwete kwaina na ndũrĩte macokio ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kũhoya ũrotete iroto cigana igatharara ndũgaikare hau no ũrote rĩngĩ ndũgaikare harie ndũgakue ngoro giginyana tu agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya. Ũyũ ũtandĩkĩte ndũmĩrĩri yaku tũtigĩtie ndagĩka ithano atũma ndũmĩrĩri yaku. Yes. Na he mũndũ ũranyandĩkĩra atĩ wekĩrĩte gũtuĩka nurses. No tũrathoma gĩthũngũ atĩ waga gũthoma ndũmĩrĩri yakwa ngũgwĩta nurses. Hapana, ndigĩtĩkĩra gwĩka ũguo. Niĩ ndirĩ toxic. Ndĩ gĩthuri understanding. Asante.
Olympia no ramenderia erio na ma TV na decoder. Na kamera sounds no ekaga wera wa DJ ni akoragwo harĩa gũkĩra chiki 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 na nĩ akwendagĩria erio na decoder cia TV kũrĩa mwena wa Olympia. Ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya wende mũno na kũiguage. Nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Thank you muno na nä twatoria ona ũmũthĩ nĩ kuma na hiccups tũkĩambĩrĩria nĩ tondũ nĩ tũgũcereirwo hanini tondũ wa mawĩra, but we promise you kabisa next Wednesday it will be more fire. True. It will be fire. Na he mũndũ ranyandĩkĩra ndũmĩrĩri ngaita makana mũine no tũine biũ no ngĩanyandĩkĩra njĩra atĩrĩ kĩarĩ waga gũthoma ndũmĩrĩri yakwa ngũgwĩta narcissist. Rĩu no tũrathiĩ tũthomete gĩthũngũ. Narcissist atĩrĩ nĩndugaga nĩ ndagĩtarĩ mũndũ gĩtarĩ kĩ understanding. Ndugaga narcissist nĩ nathi. Ndigwa mũndũ agĩtwa narcissist ndamũrire wathomete. Mũthikĩrĩria mwĩroreri, ĩno nĩ korabo ya Pastor Charles Wachira wa JCM gũkũ Seattle, Sister Fide ũyũ kĩrĩa nĩ newest arrival from Kenya last week. I tell you the truth. Kuma UK na rĩu gũkũ mwena wa Washington. Na nĩ wega andũ mamenye atĩ tabarĩra ĩno ĩratũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe. It's not a recorded show. Kuma ngoroba ya 22 ona ndĩroya moko ũguo nĩ ũranyona nĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Ya ta oya moko rĩngĩ. Ni ĩno tĩ recorded nĩ live. Sister Fide, tageithia mũthikĩrĩria na mwĩroreri no ũkiuga ciugo ciaku cia mũico tondũ mwerekeri wa tabarĩra ĩno aratwĩra tũtigĩtie ndagĩka ĩmwe ng'erere. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Phyllis wa wĩra kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ, karibu na Mutige Boarding. Ngwenda he mũndũ arauga atĩ saizi yaku rĩ ndĩratwarana na mũgambo waku atĩ kamũgambo nĩ kanini gũkĩra saizi yaku. No arandĩkana gĩthũngũ akaiga voice projection. Ũngĩgatuĩria plus size ladies, they have a very good voice. Na wĩke ũthuthuria ũcio atĩ andũ me mwĩrĩ mĩnene nĩ marĩ voice cia kũina. Do your research. Njuge nĩ ndakena mũno. Nĩ ũrahingĩra atĩ do your research. Kĩu nĩ kĩa UK karĩ gĩa gũkũ. Do your research. Tiga ũguo agweta research ndarĩkĩte homework. Ndĩkĩte homework. No do your research. Ĩretwo research. Ngaigua ndĩkĩte mũno gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. It's an honor to be here. Actually, it's my first. I love singing. Nĩ ndainaga na my first time to project my voice. Ndiekete practice yone mwe, so doka ndaingira ndaina. Ngaina niguo kuinaga wega. Muno. I thank God. Juge, I'm honored to be among you. Ndũmĩngeithi ciakwa kuri my mom and my dad me kuria Kĩrĩnyaga Mũkarara, and my daughters Melanie and Tamara. Ndĩmendete na ndĩramamiss mũno. I pray for them every day. Until next Wednesday agĩkorwo nĩ ngoka, I'll be here to praise the Lord. Tondũ nĩ njũĩ sometimes nĩ tũkinyaga handũ tũkaigua tũtingĩhota kũhoya. Me when I'm not able to pray, rĩrĩa itahotaga kũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani, I sing and I praise the Lord. Na nĩ njũĩ nĩ aiguaga ũgoci wakwa. So Pastor Wachira, I'm so happy to be here. Thank you. Camera sounds,
Pacific TV. I'm so happy to be here. God bless you. He mundu rauga ati ni ugubuta wira ati urari ta news anchor. Pastor Wachira. He. He mundu kugite ati ni wamerite ni ukamahe karugano muthi ga kumomiriria ati ka inspirational. No kahindi engi tondu umuthi ri mwerekereri witu ni gutunetie mathani mathirire na ni tukubanga atiriri o hindi tuoka ri tukamahe kindu gitagwo 5 minute cia encouragement na rugano rwa ngerekano iteteguo niguo o Wednesday koguo nani njitagwo Pastor Charles Wachira ndukataga kanitha-ini wa JCM haha guku mwena wa Seattle ne turi cera kuo na ni mugucera tuhe address ni turi muhe address ndetikirio ni mwerekereri na mutabarira wa mwereke tabarira eno na ndi muhonoku Jesu ni mwathani aikwa we hau na ni uranjirorera na wewe wa JCM guku mwena wa Tacoma umenyere twina fellowship ni nkurihira itangatho ri ndukamake twina fellowship kwambia thaa 2 na nuthu thaa 2 cia umuthi nginya thaa 3 koguo mukorwo mwicemba tukingira mitambo-ini na Sunday tukacemania JCM Church na God bless you so much. Haya na ni ngetokeri wa Prestige na he mundu ranjira aratuthikiriria mami wa Victor Reverend Victor aratura mitambo-ini na njite gukerwa Prestige until next time ni ndikuaria maundu maingi tondu ni ngiaritie muno ino ni tabarira ya Kigosho Live Collabo na umuthi tukunyitanagira na Sister Fide Pastor Charles Wachira na nikerwa Prestige na leo iri mitambo ri ikunyitagirwo ni mundu witagwo Kamele Sound. Ngai amurathime amwike wega tucemanie next Wednesday na gikorwo wi guku mwena wa United States of America no twandikire ndumiriri nguhe na namba ya orona hau utwire ati no wende ku join tabarira itu na he mundu ramucogotha hau ka screen ni kau he mwena i kau ga studio B turaigwe kare andu aingi muno haha. Okay. Until next time. Same station. Goodbye. Same station. Same time. Place, same time. Same guitarist, same keyboard. Same floor. Same floor. Nirikana ni gorofa ya mirongo iri nake. Na igiri. Nyumba itagwo Pacific Towers. Yes. Bye bye. God bless you. Thank you so much. Bye. God bless you. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment.